Oge kiumaga guku Nairobi. Ukainuka mucio ugakora mamu wanyu aibete ukarigwa ibetio niki. Niguo. Kumbe ni mware wa nyokwa ukinyire ku auga uri uraugaga. Nake gutire mucio utari kaundu takao. Gutire kundu kwi ngoma mucio kwi ngoma. Riu ugakora mamu wanyu aibete na nwathie na indo nduramenya niki akite. Ninde twahetwo ni mware wa nyokwa. Niguo. Akerwo ati urahoya akue nigetha ugahe mugunda. Ito cio na ndwaritie. Niguo. Na nä thuru thimu muguruki atoro thibitari kindu kia mbere ri cindano ria thecagwo ri ni ya kumutua mild kana kumugonia no ndanahona niguo tondu ona uguruki muingi nduninagwo ni ndawa ni ko press mundu ucio tu akamba kurita niguo uguruki muingi ukoragwo so spiritual oninagwo riu koguo he undu medical na he undu wa kiroho na mundu ndagagutishia ati ni aramenya maritwa maku diviners ni mamenyaga kuri andu mathomaga njata the astrologers athomi oge ajata niguo turiona guku thi koguo ri tia kwenda kuragurirwo na Ikuru he muiritu wathire akiri handagitari 120 ngirigana ria 20 athece ithe cindano akue kai nigetha brother siri to cikura ri igigoka ikore mutheni akuire na muiritu ni oire taito mama gwire ma SYMO mucie waragio na ni mutumia waragia na ni uri muthuri na wena iretu mahikoketwo mucie cio ndurikagia wega guku ndurikagia wega guku Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Nijue Ngai ni amumenyereire na mwina thayo wa Ngai. Karibu sana guku mitambo itonie nawe SYMO official kana SYMO TV. Na ikorwo ni hindi urero rita ria mbere, make sure no wamba subscribe tutanathie muno. Joke ngwire ati ndina broti ndirakwenderia cia kuma kwa Tayari Lands and Housing. Broti ici ndirakwenderia ciringi 250. Cie matu kuma matu nginya he mugunda uyu ni kindu ndagika 15 utana kinya katutu hau thutha gitumi kiria kiratuma ngwenderia ciringi 250 cina goro gukiri nyingi ni tondu cihutitie rami broti cihutitie rami na kundu kuu ni kundu gukurite muno handu hau ni handu hena security borithi iri o hau aikorwo ni thitima cigereire o hau no akigwe hutitie rami hau hena town center hau ugu ni handu hega muno ungenda gwaka muci wa guikara ungenda gwaka petrol station ungenda gwaka mukawa hau no ugure na wambie ku develop immediately urana beno 0715999909 kana no uhurira 0724333313 na ndina project njeru gukurehera very soon ugo wikare hau weterire oro ugo gukurehera kindu kiega muno ndina ndungata ya Ngai twendete muno nana Bishop Shama. Yes. Na karibu sana. Asante my brother. Kohana ata kumai kwerekana. Ni ndire kuwega na mwathani ni amenyereire. Na ndigwete gutithia. No ndirathie na mbere na rugendo. Na ti aria marathi. Ni. Ni kuhonoka ti gukinya. Kuhonoka ti gukinya. Ni kiambiriria kia rugendo. Okay. Na meri egicwa-ini ri. Docs ndikona bara. Okay. Ya jagiriria gutungana na makombe yanjiriria thabari ingira mai-ini kuria kumiagirire ni kuria ni kuri highway cietagwo na getagwo high seas. Okay. Ni kuri highway ni meri ni thia highway na igatengera biu kana no kahora no ndu no igugithie speed ria yayo riu Ngai witu ni mwega tondu riria tuhonokirie ni augire ni agoka kurikia niguo wira uria anjiririe thiini witu niguo na tukirigana hane nguririkana ngikwira ndianyitirwo kia hinya ni kwiyendera weyendeire na he ciugo igire twaririe cia hinya muno convinced and convicted niguo
mundu angĩenda gũkwenderia kĩndũ kwa andũ arĩa mathomeire sales ne go convince ugure tani no go convince ugure no ugure makiria I know nake mundu ngire wina idea iga iguru ri oke go convince ugure niguo ona so go convince evataraga mundu akwenderie idea na we ugure no conviction ri irehagwo ni roho mutheru na niwe utuiguithagia uhoro wa mehia na mahitia maria twikite na mathina mamwe ma muturira wa mundu ri mokanaga ni tondu wa mehia mehia wikite kana mekitwo ni andu anyu na minimo metagwo na githungu sin niguo na ni kuri trespass ni kuruga mihaka ne beyond mehia na muno basically muturira wa mundu you are either under blessing or a curse na kiugo curse thĩinĩ wa dictionary is unprofitable labor kuruta wĩra mũritũ utari na maciaro iyo ni ukarutaga wĩra ta njogu na ũrarĩa ta nyenje niguo ukandĩkwo wĩra ukahana to thukumaga ukuĩta rĩ tũnyoni ũthukumaga tũkomboka kana ta wĩna mũici ng'ong'o ni akũiyage kana ta warĩkĩtwo gwathima mwaki na ikĩhĩaga rĩu nĩ ka pattern kau ka hardship na kawagi na kuregwo ni maundu karegwo nginya ni mwiri niguo wakorwo okira rucini ukaria karai ka ngima ta wina mutegonda na ndukanora kana ta wina harambe wina ndo kuona niguo riu tumaundu tungi tumanage tuonanagia mundu erungu rwa kirumi some of the manifestation na nitwagwetire last time uhoro wa guconorithio niguo na ni kuri family ikoragwo na setup ati ni kuri thiini wa family yo mundu umwe uria uhurithanagia andu acio the na thiini wa Proverbs chapter 6 verse 16 yuga maundu ni matandatu na ni mugwanja Jehova thuire niguo nonaga me magigi nima detestable or abomination niguo of course mwiteo guita thakame tari na ihetia maguru maria matengeraga mageke uru rurimi rworongo kana rwa maheni na nitwonire maheni ni utukitie thoguo tondu shaitani akiaria thiini wake gutikoragwo aragia uria ahana nature ya shaitani ni maheni etagwo ithe wa maheni na koguo ni perfectete muno na kwaria maheni thiini wake gutire ma niguo da mundu ucio ngi naguo ni mundu uri uhandaga mbegu ya thogothogo etagwo seed of discord niguo te thiini wake no wa kuhurithania na ndakenda mukoro mukiguana niguo na muciari ni ari ruru nene muno ya ku pray na ni tondu ureri we bara na mwihiti na mwana ni utamuri niguo na mundu ndeciaraga no we muciari ni ukwenda gukorwo Ngai aguteithĩtie uhote ku balance ciana iria uciarite tondu gutire mwana na riana niguo ni uru muno go corrupt meciria ma mwana tondu ria guteithagia kana ni akuiguaga amene uri ungi ni mbegu uhandaga ya ruthuro na muthenya umwe ni ugakorwo tari thino ciana icio mundu uria wagirirwo ni kumanyitithania eherete na igakorwo cina thina muingi muno na kiheo kiria ungitigira ciana ciaku number 1 ni gwitikira kumaiguithania niguo na koguo bara nyingi turarwa thiini wa micii ni andu matiguanaga ugakora nginya mundu ni oka ahikania kwanyu wewe mwana wa kahi tondu ni watengirwo nduri kindu na tutingikaigana na ta magego nima mamu wanyu agakomena biu just tondu we mukunui na riu akenda mwanake uria uhikite ku nona ona akamwikaga tumaundu tuoho tu favor ukona ni uranyararwo tunyani tutu tugutigarite ithe wa uria ndurekiaria na wewe uguranite ku tondu we mutuo mwega ugetikagira mwanake ucio agekagwo thoni we hau na riria mutumia ucio agakorwo atari kuo kwa sako ni irigithathi mwanake ucio niwe ugatwarira niwe ugakora niwe ugakorwo muthoni waku niguo koguo kuria mundu aguranite ni ukwenda kugia na gitio niguo ndoko ni wendo muno ni muciari ni tondu wa tumaundu wikangaga tondu kuria ciari mendaga outsiders makamena ciana ciao maciarite niguo na magacitigira thina munene muno niho wonaga muciari ucio angihitia ahuruke athoni acio ni mokaga makoya taito ya mugunda to magikoro mokite muno niguo ni mokaga atire bwe ni mokaga mageka uguo magathie na makatwara makahitha gwa cibu tondu marenda mucire nao
Nona bare rege gwa handu hau. Nĩ kũrĩ andũ oru na andũ akĩgu. Na bazi uga gũkĩga. Na ndirario ndũ thimbo cia andũ. Ndirario ndũ gũtekĩkaga. Athoni magoka na makoya taitũ. Hĩndĩ ĩyo ũngĩona mũthuri ũrĩa wokĩte oete taitũ. Mũndũ ũrĩa ũkwaũrĩte Njaga nĩ your sister. Agakunyarara. Very true. Nona? Cikaro ingĩ ihana ta cia ngoma. Ũkona nginya ithe wa mwanake nĩ mũraikara nake mũcokanagĩrie. Tondũ onake no wende kũiga taitũ ĩyo. Atiriri. Wanjĩra atiriri. Bishop. Niĩ mũtumia wakwa. Yes. Ingĩnyarara brother yake. Yes. Nĩ mũtumia wakwa mũrutĩte nguo harĩ niĩ. Eni. Na kari kuruti andũ aingĩ makũnyarare. Rĩu we ndũrĩ mũndũ. Rĩu mũciari nĩ ekwenda akonaga kũraihu. Nĩguo. Mami atanahurũka he kiugo anjĩrire na ndikariganĩrwo. Nĩguo. Aya nĩ kamũgũnda gaka gakwa mendaga. Mami ndarĩ mũthuri no nĩ arĩ mũũgĩ mũno. Gaka nĩ kamũgũnda menda. Arĩ kũ rĩu? Athoni. Eni. Mendaga kamũgũnda. I have only one sister. Nĩ kamũgũnda mendaga. Kiugo kau nĩ anjĩrire na ndikariganĩrwo. Na ndiamenyaga. Na marakĩenda kamũgũnda na we. Tarĩu ũngĩona nĩ kũnjaga. Ũngĩona rĩrĩ no manyonete ũtukũ. Kawa nĩ mũkũnũi. Ona ti mũkũnũi ndũĩ andũ rĩ. Tarĩu we tũikaranĩtie nawe nĩ nyoneka ndĩ mũkĩgu. Reke ngwĩre. You are very sharp. Ora he mũthuri aranjĩrire njiarĩ gũthĩ ndanathikĩrĩria. Ndacemania na mũhunjia ta Bishop Shamba. Amen. Ĩkondwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na rĩu rĩ to kũrua nduithĩtio nginya nĩ thĩna. Kũrithio nĩ thĩna by the way nĩ wega. Ũkaruithio nĩ thĩna. Njokagĩa hakiri. Nĩguo. Ũkona andũ acio mũciaranĩirwo na oro magũtunye. Mendaga kamũgũnda. Yes. Tarĩu kwĩre marĩ mamu wanyu kana baba wanyu angĩkua rĩ nyina wa mũtumia oke agũikarie thĩ rĩ kwanza to nĩ nyina wa kĩũngano mũthikĩrĩirie mũno akwĩrage rĩu rĩ SYMO harĩ ũhoro wa Kenya rĩ kamũgũnda gaka mwatigĩrwo nĩ thoguo rĩ mũkwenda mwandĩkwo inyuĩ rĩ na tuge mũtumia aku tugetagwo Ndebora mwandĩkwo inyuĩ mwĩna Ndebora nĩ kũmũnyitithania nĩ nyina wa mũkago ĩgũtuĩkire kĩndũ mwe yani SYMO agĩrwo kũroragwo nĩ atĩrĩrĩ marĩtwa maku matingĩiganĩra taitũ ningĩ rĩ nĩ igai rĩa baba rĩu igai that is what twandĩkwo tũrĩ rĩ rĩu mwandĩkwo na mũkago rĩu nĩ mũtumia ũgũthũire mũno ĩni agũthũire mũno rĩu andũ arĩa ndũgecirie atĩ andũ arĩa methogo nĩ arĩa me irabu nĩguo nĩ arĩa me kanitha amekanitha mekĩraga ngui hana cia ndema ngui ciande magui-inĩ irĩkũ ndema nguo ndaihu ndaihu ciĩtagwo cia ndema ngui nĩ kwĩnyerekia kwĩima no andũ acio maũndũ marĩa mekangaga thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩguo he mũtumia ũmwe na haha rũgongo rwĩ haha ũtanakinya Kĩmendei nĩguo athomaga kanitha ũcio wa ciũngano icio mũthuri wake rĩ arĩ wa Mũnyota nĩguo nĩ abutirwo wĩra no nĩ akoretwo aka mũciĩ kega mũtumia ũyũ akĩnyarara mũrũme tondũ ndarĩ kĩndũ amũroraga ũguo kũmũnyarara tu nĩguo mũthuri nĩ arorire tondũ mũtumia onirie ciana ciake ithe ndarĩ hakiri ithe ti mwega nĩguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũthuri ũcio nĩ arorire mũkake mbere nĩ niĩ wanga gũtungata na andũ a kanitha mokaga kũu gũkarugwo magatugwo ũkona nyina wa kĩũngano nĩguo ũyũ na nĩ tawe ũhonoketie Jesu tu ũhonokete ũrĩa handa ndararora mũrũme no mũrũme ndararora na nĩ eraga ciana ciake ũyũ thoguo ndarĩ hakiri maũndũ macio aragia mũtige gũkua namo rĩu ithe augaga atĩrĩrĩ nĩ niĩ waga gũtungata gũkũ gwakwo no ngĩgakua ndũkanathikwo rĩu ugaga nyina ithe mũthenya no kwaria araria rĩrĩa mũthuri ũcio ahurũkire andũ a kanitha mokire makĩhũra ndarama magĩthika mũthuri magĩciria ũhoro nĩ wathira kumania na hau tondũ ciana ciothe ciarũmĩrĩire nyina mwena wa nyina mũtumia nĩ anjĩrĩirie ka project gatathiraga gakũrwaraga akarwara na ti mũrimũ nĩ ndwari mbeca ikahũthĩka ciana ciake iria ciamũiguĩte igĩthira ikĩhara kĩmbia
riria mutumia akuire makimuthika kuu niguo na kwari mugambo guku gwakwa ndukanathiko niguo mwire tu ambere akiura maitho hindi yo ndari gwa KBC rugano ruu ngirocemania naruo niguo mwire tu akiura maitho na anake mucio ucio makiria thina muno niguo kaigua ngari ni yagwa na ndaruta wira ucio tondu andu ucio ni twatumire ndugu nene muno na Ngai akindeithia ngimacokaniriria niguo na twahikuririe nyina tugithi kumuthika na guku Nyahururu okay kundu kwi mahiga twenjire irima fiti anga 4 muiritu uria worite maitho make makihinguka okay riu andu nimetiga itheru riria mena rio kirathimo kia muthe kiho niguo na muthe angirakara athie irima ngoro yake inamite inyuothe mugutura na thina tondu kuri mutumia unyitaga akagarwa ciana agacionia ithe ndari hakiri na ni wa kunyararwo niguo thina uria ciana icio ikuria ukonaga iritu othe marihikaga magicokaga mucii okay tondu angikorwo ndohotire ku brand wega na thoguo gutire mundu rume Ngai agakwihokera niguo atumia ni makinyaga handu makanyarara arume ukanyarara piu ona ugasave muthuri waku ngui ya kasarani ori twaririo kumusave tondu ndari hakiri mundu ucio ni kirumi uragaya na mutumia wothe unyararite muthuri wake ni ciana aikagia thina-ini niguo na ni wega tondu mandiko maugaga thikiriria thoguo uria waguciarire thimo 22:23 na ndukananyarare maituguo ona atagitarania niguo Bible ndinaugo thikiriria nyukwa thikiriria thoguo thoguo na agikonie hitie akorwo ndari hakiri uguo urona that is none of your business niguo umite muthirimo-ini wake na no urumwo ture wega gagatarubeni wa mandiko erirwo we Rubeni we umite muthirimo wako wirigithathi riakwa giko giki urekire ahaicirio riri wa ithe agikoma na thuria ya ithe itagwo Bilha ucio nake ni athiete muno athiete arirwo ugutura begegaga niguo na thiini wa mihiriga yothe kana nyumba ya mundu gwitwo Jacob le tondu ari na nikuo komire mihiriga no 12 niguo mwana uria warathimirwo muno ni last born Benjamin na Benjamin yuririkane aciarirwo nyina agikua Rakeli Recho akuire ni undu wa murume kometa akimacokaniriria mariana Recho Lea Bilha no cionge makirwo uria wina Ngai ogeni ni ga niguo Recho ageikarira githito kiria hetwo ni Labani ithe niguo mundu wa Ngai augire uria wina githito kana Ngai ogeni arokua niguo Recho ni akuire niguo ni undu wa ciugo icio tondu mundu uyu ena authority niguo Daudi riria athekereirwo ni muka akeina muka etagwo Michelle na ni mutumia uyu eriga kuracia ruracio rwa iguru muno tondu etirio ni ithe Saulu ikonde cia ihi igana rite enda gwagakue akigira ikonde kuri Afilisti Second Samuel chapter 18 agithie kugira akue Daudi nake ri ndarehire ikonde igana rimwe arehire ikonde 200 niguo aracirie Michelle na ru Michelle ona aguritwo guo ni anyararire murume akimuthekerera handu ha muhumbire uri onania niki uronania njaga yaku niguo through that akiamukira barrenness roho wa uthata riu ri kuri maroho andu mamukagira riria manyarara mundu ucio wi thiini wa authority muthuri waku umenye ena authority niguo ungikorwo we baba wanyu we muoyo niwe wina authority niguo na riria kehera ukona weru ni waikarira giti and especially when you are the first born ciana mungikorwo muciaritwo na ciari ni mahuruka ucio tigarite onoko ni kigugue kia mundu mutimunyitaga niwe wina maguta mungi munyarara inyuothe ni muona thina kiria ri riu ri authority ta riu muciari agikua ri wa muthuri ri na mutumia ni akua ri na muiritu niwe first born ri na mwanake hihi ni kindu ta third born ri authority tigagirwo mwanake muiritu atiri handu tondu ucio ni agurirwo agithina uhoro wa magongona manjia kurutwo ni andu aremi atumia the other day no magongona kuma
tene wa tene nginya kirikaniro marutagwo ni arume okay na nikio mucie wi kahi ndukaga gwika atia kuharwo mutwe niguo kahi okay koguo no ko kena baithathatu it doesn't matter kana ko kahinga nda ucio niwe irigithathi na marigithathi mothe ni ma Ngai ni makuragwo ndungithie kwi muiritu to niwe ate kiria ate rugo tware ruracio kuriwe niguo uria niwe utigagwo wina authority niguo nen authority nginya iguru ria yangi riu ucio ni mumuhe gitio ona ko ni umurerete ni umwathikire no ndangigutigira kirumi ni akugutigira ni agutigira niwe wina maguta okay niwe wina maguta hena kindu gitagwo delegated authority authority ya kuneanwo yanengerirwo ucio riu ucio niwe thoguo nduri na choice na tondu andu mekaga maundu ni undu wa kurigwo ni wega kuragia tondu ndanakwira ringi ndia ekuaga muthambiri hau ni ho wi muno na ni ho gakwira you are so much expert in swimming ni wikite ginya swimmingology ko ni kurekete ta kiu no hau hau no gakwira tondu you assume things niguo andu aria makosagi kaingi accident barabara-ini tilana tondu lana ni makoragwo very careful ni professional no havia twarithetie ngari ahingite maitho ino ni honoku ndaririkana muthuri wiyo gathaga muno ino ya gũithirie ngari handu ta haha flat uguo ukarigwo atiriri koganwo ni kura niguo na nikio when Ngai agiturathima ri ni uririkana hindi mwe ngikuruta wisdom niguo na ngikura wisdom it's not just right application of knowledge it is the balance between the height of greatness and the depth of humility niguo waririka no nducio ati ni wigananiru wa kiria gitugiru niguo na kiria githi muno so riria wagia na umenyo ucio wa Ngai ni ugiaga na uhoro ucio wa kwinyihia niguo muyembe waciara muno ni gucuha ucugaga such that even the weakest person ni akuhota tua okay muti wina maciaro nduthiaga iguru ati uciaragio kuri iguru aca ni kugwo gwaga niguo and that is the nature nigetha andu acio weakest mahota gukinyira okay riu muti utari maciaro no wa kwiyamba wambata kuria iguru ni muthemba wa meigua wa gugutheca ukaraiha na nduri onaki nduri kindu no wa gutheca andu ndi mwe miti yari na mucemanio ni rwaigua horo ucio makiuga anga macagure muthamaki na mutarere gwe wendaga utuo muthamaki riu Bible ni very interesting na ni wega kumimenya na gutaukwo na Bible gwiraga ni basic instruction before leaving the earth maundu make muthingi foundation utari urauma guku thi na ungiremwo ni maundu ma guku thi ona iguru riganirwo tondu Ngai ndiraga na failure adiraga na andu aria Ngai arenda akama you know akama hero ho wa you know excellence meke maundu macio marahotaga gwika no gaciru muingi muno makeria niguo riu koguo ri thiini wa micii ni kuri mundu umwe wi amuraga agatuika no wa kuhanda mbegu ya thogothogo the seed of discord oge kiumaga guku Nairobi ukainuka mucio ugakora mamu wanyu aibetio karigwa aibetio niki niguo kumbe ni mware wa nyokwa ukinyire ku auga uri uraugaga nake gutire mucio utari kaundu takao gutire kundu kwi ngoma mucio kwi ngoma riu ugakora mamu wanyu aibete na wathie na indo nduramenya niki ekite ninde twahetwo ni mware wa nyokwa niguo akerwo ati urahoya akue nigetha ugahe mugunda ito na ndwaritie niguo na ne through thimu na ikuru he muiretu wathire akiriha ndagitari 120 athece ithe cindano akue nigetha brother siri to cikura ihure igigoka ikore mutheni akuire na muiretu ni oire taito mama gwire ma Daniel amena SYMO mucie waragio na ni mutumia waragia na ni uri muthuri na wena iretu mahikoketwo mucie ucio ndurikagia wega guku wega guku ti guku ga guku ndurikagia ndegikoyo kiu uthinaga ugathina biu tondu ucio ni urogi
Muiretu ucio ndagitari uria waneirwo mbia agicererwo ni muraika watha akiwa mbeca ici ngiri 120 ndanyitira Ngai temineki niguo onoko muthurio ni agakua ri ndikuraga niguo. There are people you need to be very careful magicerera muciari thibitari. Okay. Mission yao ni kuraga. Niguo matigirwo indo tondo andu mendete indo gukira kwenda andu na ni indo tethete na ngwire ma kirathimo gitikorwo thiini wa indo gikoragwo gi thiini wa mwene indo ni ma to ni kuri uthiaga na agathi nacio na no ugae maundu matatu kwi muciari waku actually ni mana. Number 1 ciugo cia kanwa gake ci njega kana ci njuru niguo. Number 2 Ngai wa muciari waku nikio Jacob arauga Ngai wakwa ni aroka kumurora niguo. No ugae murata wa muciari waku no ugae property cia muciari waku akwendeire niguo akauga account yona mbeca icio ni ndakurathimira niguo. And the last one no ugae kirumi kana kirathimo niguo depending yura mukoretwo mugeikania na muciari riu ndagitari ni aikarire na mbia muru wa nyina na muiretu urire okire akimwira tamba uke niguo akimuria muciaranairwo na muiretu tu akuhika no aguko kwanyu yes riu ri ici mbeca nicio ndirahetwo njurage papa wanyu muiretu ucio nginya ni muhiku riu afagire kirugano ni kuigirirwo muthuri wake erwo ndeto icio akauga mutumia kwa ndangika uguo ni kuigirirwo niguo. Na muthuri ucio ni acokirie agikua na kwa gukihana ni cira mbeca ici iguthie nao iri kuriu icio 120 to muiretu arauga ndanegire tiwe ni ndi brother yake no cirehe ni mbeca cina thakame haya ona citarutĩirwo cina nongorio ni agikonde bishop na ni ndaregire gucio kore cia ndirario uhoro gutari that's a story ndiroria atiriri ona citanoraga tiga ni indo ngoreirio gikuo okay nona nikio ndungata cia Ngai riria ciareheirwo mbeca ni Judas ndaherire no ni okire akigũithia indo kuri arawi macio ya matiarĩire mathire makigura mugunda wa guthika foreigners agendi we ugo andu ni makondo matigeta ugo mbeca icio ti njega mbeca iragura kaburi wa guthika agendi ri ni mbeca njega andu matigeta ma ni njirega guthia handu mathikoi mutumia wari naruo akombeire mwana wake mbia 100,000 no agikwe ni ugaga icio no ukandeha. Okay. The family members and the committee maketekania handu ha mwana uyo ne thina ri reke tuwe mbeca ici tucikira ndoko-ini tumuthike. Okay. Riu Ngai njega ndakire kuo ngimera tutigwika uguo to no tuthitwo ino ni rigo tender. Okay. Tondu mutumia ucio ni arendaga mbeca ciake muno tukumwandikira ceki na tu cross tumuthike nayo. Oh. Rä kå rä a nä gå kä rä bengi kå aragethi agathi akawithdraw na andå matimenyaga andå metå maå ndå tå ingä nduika nä å menyaga må ndå agithikwo må huko wa igoti nä å tumagwo nä kä å takä rä kä ndå å gwä kä ra magoti maingä marä a wona matumä two makorwo marutä two andå akuo gathiä å gå raita igoti wone nä itume ai ni mothe mekorwo me matume nä guo matumagwo guo maya mamutumba wagirwo gutumura wagirwo gutumura igoti ria mundu mukuo ni ritumagwo ritumagwo na nikio kirathima mundu okorwo no wekira mbeca bahasha tiga kuoha tiga gukuhinga ti mundu mukuo uranengere okay tiga gwikira matamba bahasha okay okorwo ni gift open it okay watu moko ni ngirie mu waigwo no wateithio urathime ndungata tumana cia kuruta okay kiu ni gigukinya gikiega ku ni kuoha Abrahamu akiruta igongona ni ohire Isaka na Isaka ni etekirite kurutwo no ni amuohire nigetha Ngai amunengere ndurume yohetwo hia kihinga-ini Ngai yohete ndurume no tondu ni igongona kiria Ngai aheanaga SYMO kiri ke igongona ni ohaga okay tondu ndurume yo ningi aguthire ningi orire koguo ni twirute kuohaga kiria tuoha tutikeri cukwo
Riu tucoke haria thini wa mĩciĩ mĩingĩ ri he ha kunjira atiri bishop wa merire mandike ceki eni na niguo mekire magekire ũguo na agithikwo nayo eni riu no tukakimenya kana ni arutire tauma thini it will take time agagiruta kuri kuwe guthie ndego cema ndekwaga andu akoroku mekumwira kuria bengi riu muciari angihurukana na no wari na thiro wake ugaga no nginyo kamuri hari wagirirwo agithikwo thikanirio na riu kwi maundu maingi muno na nimo mariaga family riu tumaundu tuu na nikio ni wega kugia na mitugo ya kwaga gukombithia mundu mwitainwo nake na hau ni tukwaririria muno mundu ucio ni mukagia na andu mendugu matiothaga karata na riu ni muciari watigira ciana anyarira niguo he muciari ungi nake mwariri ni muhiku no ni mahitania na muthuri mwari mahitania na muthuri oya ciana to ni tucuie arehere nyina no nyina ndanoya ni kwenda mwari oya ni tondu mwari ri ni aritumaga gya kurio niguo na ciari ingi manoreire hau hau niho meteithĩirie muno na iritu aya na ona no mahure ndebe muiritu ore kwi muthuri niguo nigetha oke we atumagirwo bia niguo te wono igira me mabũrũri manja matigeire ciana ciari maragerwo ngero uria wagirwo guguteithia okona mwana ucio waku ona kuria ndariaga ni kuherithio eiherero-ini niguo watuma school fees ndekuriha ciana icio igatura ithamagio cukuru eno nginya ĩrĩa ĩngĩ mũirĩtu nĩ egũka akaigua tha niguo arenda ciana ciake tondu riu niona wira stable acioe mathie nake nyina akarega riu cowe wa ciana ici akarega biũ na akarega na agatiga era mwana uyu aciarite ugakua ta ngui ni ruo rurie na ruo niguo ti kwendete ciana no ni kwenda arenda tondu na roho wa raba ni wa gutua ndwaya ngombo matikaneteithie na SYMO ni kuri andu thiini wa family na amwe ni andu agima ati ungimunengere mwana waku ndageteithia na ti kumuoha no eguikara tena rurenda rwa boboe no ngirora mundu wone na history ya kunengerwo ciana iria ciothe ihitukiire tumwete tata uyu ciana ici ciothe ciaga gutuika cokora ikahikio ni andu akuru ciaga history yao ihana uguo niguo matigagira kirathi tiate ni gutonia tonetie ciana ni spirit tondu gayaga spirit ya mundu ucio urakorera riu rugano ru ni ruhiu ati mutumia ni aruma mwana wake aciarite ona mwana uyu ndanaigua ta mwira undu athie kwi muthuri uria mamenanite na muiritu wake athie matuma ndugu riu ni mundu wathie gwetho yaku ati matuma ndugu amwira handu ha ciana ici kuo ithie cioe riu ciana ciatwara ni gucogerio niguo muthuri oya ciana and you know it's sad ugicirithia kana ukioya ni mundu uyu uguranite no ko ni ithe wa ciana ici arikia kumena muiritu waku ti murata waku aca ti murata waku aca ihitagwo ni mundu na muthoni we no ni hakinyaga handu angikorwo kiria akuwite muiritu waku na mahitania ri ndogo yanyu hengi irokira na no agitumire mu hatire hatakiri uri ati tondu riu we wiithe ati ni ugucoka wagarare waragie na nyina no mwana waku urona ni ngoma ti wega ni muciari mwega ona mwana waku ahititio agirirwo mugitire ona ko ni muici wagirirwo kurugama nake tondu kimira kia mwana gitiguithagia muciari ngoro no kurwo ti uciara waciarire ni kumya wameire rigo mwe ko gagucira tugika ate tikumia yes urecia kiugo kiumire ku ni kirito muno riu ri ni hakinya handu ciana cia mwana uyu cianjiriria kurwara niguo mwana akagwaga akarigo uyu gwa akagwa kagatha kame kirumi giki kiumite ku kuri cowe niguo tondu cowe ciugo iria araikia ni cia kuroga hinya wa muoyo na gikuo wi rurimi-ini rwitu niguo ukinyaga handu ukona mundu akinya handu ati ni kwirira kaenda ndereire kaenda kareni ndete mengeire you know ni nguru we gikaraga na mayo niguo na nikio we need to be very careful kuria tuguranite mutumia ucio
akenyarara muthuri akamuruma na akamuonia githurai na akamuruma ciugo ciothe kirumi kiu gitinginyita muthuri ucio kinyitaga mwari gigacoka gikaruga tondu kirumi ni kiririgo ground gikanyita ciana ciana igatura na thina he mwanake ndareheirwo wa komaga thibitari maita maingi uguo murimu nduronekana tondu witchcraft ni kiroho-ini niguo mwanake ucio riria heire karugano ati he mundu wetitie thuti ithe wa muiritu wa nyina na guku karatu na ndonaga tondu gatura kau getagwo karatu ritho ni kundu gukwenda ugitonya ugakoragwo wiciritie keri niguo ona kuu karingo uguo matura macio na tugeithie mwangi wa keyboard no ni akiri kuria wa America na umite ku no wakwire kuu ti gwa ndo gwa guthakwo nako niguo gatundu kwamba toguo karinga ritho ituramiro aigua kinya maritwa kuria to nginya ringa na ituramiro ikuma ona athuka kanunga nginya kanunga na ni kuri kamwangi no naku ona ku na ni kuri katete Dikere ni ukwenda ugaciria wega muno gacarage ni ukwenda wicirie keri niguo menya njongorobe ya kundu because demons are geographically located niguo na nikio gutire mundu utongaga kwao utatiga ndakora niguo riu tutiagicaguria guciarwo kuria tuguciarirwo okwe matura tukwenda gutiga ta ithe witu Abraham tondu matura mena mbara niguo riu thina ucio ukiri munene muno tondu mwanake uyu agwaga now and then ndamwirire ndigukuhoera thiugure thuti thie utware uria utwetwo uyu the immediate person mwanake akihona na thina ugithira aya andu angi ti mahoya mabataraga niguo hihi ubataraga tu kumuteithio mwire uria agirwo ni gwika niguo tondu mahoya ti ugo niguo ndungihoera mundu wina thire na ndarihite thire no ekurandurwo no arirandurwo giaikia giki giikagia giki kingi niguo riu gigiikio ni kindu tarona kwigitako atiri tondu turarwa na bara na andu tutonaga tondu gwithire uturaga kuo muranduragwo na thire utarihwo ri no wogo ni mataru ndingikuhoya ngiri 50 uhe ati nyambagie kwira Jesu we no yakuna ni urihe thire ndihira thire uri na Jesu mutharaba-ini ndaturiheire mathire macio megie ruracio na maya aturiheire mehia kuhonoka ndivuri niguo no na gwivuri ri ni turerwo turutire uhonokio wira we work out our salvation with fear and trembling niguo na he muthura njiria kugeithia muno etagwo kiritwa kihana gicaina kukumbagia akukudenja nikiriora New York ndaririkana nigukwira kunkum Zakari kunkum kukumle ndagiria ngeithi niguo ni ndagithika muno na ni aranogorire ira tondu anjirire ni bishop ni undathimaga muno na kuma rira ndakone ni ngurumagira muno mwina SYMO niguo na arandumira cai breakfast no ndananjira ni yaku ni yakwa kunkum no aitiri anjira ni yaku ni yakubanga kunkum le anjira ni akenagio muno ni ithui niguo na aranjira ndarugama handu nguhurire ngwire ni ututeithietie muno niguo ni roho ni aragia na roho ni akoretwo akiaria muno matuko maya niguo na kwaria kuria akoretwo akiaria ni gwitia akoretwo agitia muno roho roho gwitia roho andu mena maroho ma gwitia aucio ti roho mwega atiru na maretia akwira into icio ciothe wanengere ri gutikirwo ndatigwo nakio nderwo ndwarehana he roho wa githemba ta kiu gutire ona roho ndaragio uguo bishofu he muthuri ungi nake na ndi ndereba rori ahikitie mukurino na sore ne kuhuthira ritwa niguo ahikitie aramwirira atiriri roho ni arega riu aheagwo hindi ria roho warenda kuheo kiria kiria packaging riria roho arenda roho ni arega nginya roho no areria hau tukona horo niwe ke ngwire
Ndigera kuiga matoho mau. Roho. Roho takiaragia uguo Bishop. Ora thaka Kuigirira. And I'm very sorry to say this. Ona ore ate mundu okaga kwira ati Ngai ajira. Ni Ngai ndaragia uguo. Ati Ngai ajira atia. Ndoiguaga andu angi maturaga guko makayaga maugaga ati ni maronio mena ndumiriri ya muthamaki mumuteithie mukinya kwi muthamaki kwi roho agithe batakiu ona Ngai agiguteithia ukinya kwi muthamaki ndurabatara kuria mundu amutwaraga nginya hau angienda yes na ndumiriri iyo you know we must teach people prophecy kana onavi ti waku niguo ona ungikona mundu akimugia amukiragia ati ni onavi enaguo mundu ucio ena ngoma onavi ndore iguru wa monavi niguo the prophecy is not above the prophet niguo ungirwo kira niguo waga gukira icio ni ngoma wina cio cia kuigirira niguo na ngoma cirabunda urimu uthimbu wa iguru muno niguo he mutumia na it's quite a while erega kungora ranjira renda ndimutware kwi vice president hendio vice president etagwo ni Katabaki I think so wako Kenya Katabaki ni etagwo Katabaki kana etagwo he president Karanja Dr. Karanja president wake are vice president mieri ya Ngai o Kenya no otoe Katabaki waumete na netwa Karanja Dr. Karanja are vice president ni kare hendio kariri ndwari muciare ni takere ndakorera vice president tocio rekwa mundu tocio I don't think I'm making a mistake. No, are president. Niwe, hari mundu tocio wari vice president agakunyitirira. Kana mudia wori. Ti mudia wori ndigirigwo guo cio ani ko ndigirigwo ni horo wake. No riu oyari Dr. Karanja. Riu mutumia ri mari ndugu nake. Mari anake. Okay. Riu ndakihonokire. Ndarakiaririo ni roho arenda akamumbe moko. Maki na tondu riria arona ndi media indi riria arenda ni mutwa umutware ni ukumutwara muchenji ungiathire wira ukaa we oire muhiki wakwa you know it's a joke no kuria tiriri Bishop gukinya level ati ni uraria na Ngai ri ucio ni uhoro wa itheru ithuĩ nĩ twaragia nake okay ni korere taru no akwariria na njira ya iroto na cione no ni ati no igwa mugambo ogu ati Revo nĩ tiganĩte my brother nĩ tiganĩte tondu Ngai ri nĩ aragia na andũ ake no Ngai ndarĩ mwĩonanio no atakire ũguo andũ mũndũ na Ngai angĩenda kwarĩria mũthamaki ndarabatara struggle ĩyo yothe akũgĩre ati nigetha we utware ndũmĩrĩri we nĩ kĩndũ ũretha ni andu urenda kuhengesha thiku ici andu maragikira ndio baba ni ndaigua Ngai aranjira handu haha ni hakugia na mwaki ucio ni ngoma niguo Ngai na ni kwaga sound doctrine he mundu wiriga kungora imuru ori ndarikia kuhunjia akihe ndũmĩrĩri ati auma karau maguru neritwo ni Ngai guku kwi Ndungata na neni na nĩarerirwo anyona ndimuhe Bible na gwakwa kwe maembe hindi gutiari maembe ngira Ngai icio nĩahĩtia na aranjĩrire ndakuona tũguma ha tũthiĩ thĩka magũrũ tũgĩtwaraga ndũmĩrĩri rĩu nĩ ũkũgĩa mahĩa Ngai niĩ ndanjarĩirie ũguo nĩguo nderire mũndũ ũcio rĩu rĩ we ngucia we mũhũtu ũka twambe tũrĩe ahũna ngĩmwĩra inũka mũndũ ũcio na gwakwa ndingĩtwara orohe wakorete kamburi akamurehera ndũmĩrĩri akamwĩra Ngai uga nĩ ũgũkua cia nĩ ngoma nĩrirwo gũkũra we nĩ athakire ecoreka mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ umĩte kũ nĩwahĩtĩtie njĩra ũcio agĩkĩheana akĩũria atĩrĩrĩ Ngai no atige andũ arĩa othe anabi arĩa othe mandigicĩirie akũrute ona kũu ucio nĩ njĩra ũrĩa ucio nĩ njĩra na by the way athiri akĩgũrĩrwo ranji na agĩthiĩ nĩguo mũndũ ekagwo ta ũcio agagũtigithia wana niĩ Ngai ndanjarĩirie maũndũ macio ati Ngai aranjarĩria nganjĩra ũhande kĩgongona ndeto ici cia kĩgongona nĩ ciana kũ nyingĩ Ngai nĩ atwendete Bishop ithuĩ nĩ atwaragĩria na njĩra njega na agakuonia nona rĩu mũndũ ndarabatara atĩ gũka gũtinda agĩkwenderia guoya ndũkũigua gathuri kena na gũkũ Nyandarũa ati getwo Ngai amwĩra atige mũciĩ wake atware ndũmĩrĩri atiga mũciĩ wĩna ciana kenda
acoka na ndarĩ kĩndũ maratigira marie rĩrĩa acokire after 3 months ati roho auga nyongere twana tũngĩ twĩrĩ ucio akĩmũgũrũki na tũtũ ndahotete kũhe irio roho wa Ngai ti wa ũgũrũki twĩna agũrũki ingĩ mũno in the name of a prophet nĩguo na nĩ indo maretha na ndauga itarĩ cuba my brother be very careful nĩguo mundu wa nja agĩkũhe ndũmĩrĩri atĩ nĩ agũgũtungatĩra wa mbere ũmenye nĩ orĩte biũ ti maandĩko gũgũtungatĩra ta atĩa ena ndũmĩrĩri arakũhe nĩ mundu wa nja ũrute igongona agũtungatĩra nĩ mundu wa nja wĩnja ti maandĩko it's not the Bible it's not Ngai ndarehaga confusion nĩguo no mundu wa nja no atungate nĩ ahunjie nda tondũ na you know there are so many women who are evangelists nĩguo no nĩ akorwo rungu rwa kĩhumbĩri nĩguo ndũngĩũra kwĩ mũrũme guo ũthiĩ ũgatungate wĩna ũremi kĩrĩa ũkũhanda thĩinĩ wa ngoro cia andũ nĩ ũremi because you only offer what you have ona nĩ ũkorwo wĩ mũndũ rũme na wĩ mũruu wathiĩ gũtungata na ndũrĩ family nĩ ũrekereirie family okay we wĩ mũkora okay niĩ ndimakagio nĩ mũndũ nĩ kanitha ũrĩa naguo do you have a family ciana nĩ ikoiguĩte you know many times ta rĩu ũngĩrora rũgano rwa mutha rĩ atĩ na andũ aingĩ mũno nĩ ndungata mahana mutha nĩguo mutha ngerema-inĩ nĩ mutha ona ciana ciake mwana wake ona no ũkorwo ndũmũĩ etagwo Gerishon ya ona andũ akĩgeria mũno andũ aingĩ matakĩmũĩ nĩ njũĩ Gerishon na nĩwe warehire maathani nĩwe mutha mũka Zipora na mũrũwe marereirwo ũthoni-inĩ kwa Jethro nĩwe warerire mũka wa mutha it is not in order nĩwe ngwĩre Mary ĩho na andũ twarĩkanĩre tũtikongithia ũhoro nĩwe ndũngĩtuĩka pastor gũtuĩka wĩ pastor na athoni aku mathomaga kanitha ũcio athomaga ũkamahunjagĩria nĩkĩ athoni aku kũrĩa ũgũranĩte mathainirwo na bathainirwo ũkamaturithia maru mahoe na gĩcunjĩ gĩa 10 magakũnengere kawĩũ gũtiagĩrĩirwe he gathĩna either we wĩ gathĩna kana acio nĩ thimbu cia andũ magĩrĩirwo mathame mathie ĩni nĩguo nĩ ũĩ ndũngĩtungata we wĩ pastor mukaguo nake tuge nĩ ndungata kanitha ũngĩ it is not workable makanitha merĩ tofauti you must be together very true those kind of confusion they are not coming from God harĩa ũkoraga atĩ mũthuri rĩ mũthuri tuge for example kũrĩa gũthomaga kanitha nake mũtumia waku nĩ bishop kũndũ kũngĩ au hatirĩ Ngai Ngai where there is unity God commands a blessing hatirĩ Ngai you know faith thĩinĩ wa family rĩ kĩrĩa kĩrehaga unity rĩ number 1 is faith wĩtĩkio nĩguo ndwĩkorwo we wĩ mũthuri ũng'eng'anĩte ũthomaga kwa mũbea na ti kũru nake mũtumia waku rĩ athomaga kwa maiyũlũ nĩ bishop kwa kũrino kana athomaga kwa maiyũlũ he mũndũ wĩtagwo maiyũlũ nĩ ũmũĩ maiyũlũ hau hatirĩ nacio ciana ithiaga kwa awol ũcio nĩ mũnara wa Babylon straight away niĩ nĩ igũrũ mũno nĩ ngenaga nĩ arũme arĩa matekaga charge nĩguo akauga ithuĩ tũthomaga PCA na ithuothe that is good nĩguo na ti wathani mũru we mũtumia wetĩkĩra kũhika okorwo ũrathomaga kanitha wa kĩroho nĩ mũrĩ arikĩru mũno na mũthuri waku athomaga Anglican follow your husband nĩma tungatĩrai Ngai ũcio alright nĩguo and you see divine enablement ya Ngai nĩguo ĩkĩgũtha mũciĩ wanyu nĩ kũrĩ atumia mahikaga mahana nderaira gũka kũrĩa kĩoneki kĩrĩa mũthuri enakĩo gĩgathira nĩguo mũthuri wahunjagia mũthuri wahoyaga agatuĩka dry ndakahoya and this is why ũkĩhikania ũkorwo wĩna ũtungata you need to be very careful ahikia ũũ nĩguo
maundu maya andu meigiriire ati ukihoera mundu ni maitho rahinga uguo he migambo rathikiriria tari kuragura araragura kiguthinagia kuguru uguo roho auga nguthambie maguru ukirikia guthambia mundu ucio maguru akagia accident. It is very wrong. Very wrong. Niguo niki ureka na maguru matumia ene ni uru muno niwe nie he muhunjia ndahinguriire kanitha na ngimuingata mwira thie na shirika kuti kwenda urimu ucio ndihota ndageria kumuteithia ndarenda kunjigua to niki areka arathambia maguru matumia arathambia nginya ciero te ni roho raria na ni mwana wanzo kawafuata history yake ri ni kuri andu matendaga kurerwo my problem is ni ndikwenda wananie niguo na ndire na bata na uingi wa andu ngana gwatende na uingi wa andu waigua ndukwenda undu ria Ngai arenda ri umagara niguo. Yes. We need not just to accommodate everybody utoro-ini witu because we cannot work with everybody. Na hindi iria when you're walking in the same direction with the devil you don't have any opposition. True. You must declare o niguo na mundu ucio akuremera ri mweherere. Very true. Nima nona aikoro ndugutia kioneki kiria bishop wena kio ri then we have no business with you nona koguo ri nitugeragia niguo na no ukore handu wone ciana ni ciathie ni ciarega gukufuata but I would say ni wega kugeria muthuri na mutumia mukoro muri a witikio mwe niguo and you support one another because tutira compete then ndigwiciria ni wagirirwo guthoma kanitha ati muhunjia ucio ndakwendagira wega gwatuika he yani there is a lot of brainwashing and manipulation. Okay, muhunjia kanitha mutaraiguana na muhunjia ndagirwo guthoma ehera urana maguru ni agukuruma kanitha ti njera kanitha ti njera aiko wana ruta kindu giaku na ndurona umithio wa kindu kiu ndurona covering ya kindu kiu it is high time you withdraw na wehere kuo uthie wijisalimishe kwa mutungatiri uraigwa ni mukwenda gutwarana nake na witikire ku disconnect na altar. Okay. Tondu ni kuri altar nyingi muno andu makoretwo rungu rwacio cia definition diviners. Okay. Mundu etete ni kwaragirio ni Ngai. Nie ni njirega ndina ikuru ngioka kwi muhunjia guku Nairobi. Akenjekira ngari ne yake muhunjia wa kirathi we. Niguo. Ino yatwarithagia ngari ahingite maitho. Niki? Naragia you know I'm feeling a very powerful divine connection with your man of God. I think we're going to open a ministry here. Darori uguo tone ndiramuona uri areka Ngai. Roho wa Ngai akinjira no. Ni ngoma ya biu. Talk to me. Urahingira maitho niki? Urajihithira white niki? Kari muthendekia kana? Acha, ona no muhunjia tu mwega. No ndacokire kumenya witikio ucio ri wina gathina. Okay. Na gwiciria andu ni makwenda makoro mena spirit of discernment. Discernment na tutiathiaga cukuru tugaikio box ona kuhuthira common sense ni kindu kibata niguo mundu ndagirwo gukuigirira moko uguo kana uhingurire anybody gwaku nyumba oke atungate gwaku angimoka makiuga ati moka kuruta ithito no wahandire ithito ko na no mahandire akirio mokite makahanda ona ange makiuragia he riri bishop ngurie mundu raheire and I'm sorry to say this no ndikukimugweta ritwa aranjiriria atiriri nini ndathire kwa ndungata ya Ngai ngihoerwo na thina wakwo githira although maundu maria ndekirwo kuu ri ndigera kumaria mbere ya andu no nimenyaga iyo yari ndungata ya Ngai tondu thina uria ndari naguo no wathiri kimuria kari kegwathire na mbere ni nderirwo ndute nguo ngiamba kwa kwanga ngiambia kurutwo ndarutirwo nyoka ngaku ngimuria ndungata ya Ngai gakwira rute nguo haya ndinakenda ku no ni according to me reu how dinaigwa hena Ngai na tondu thina uria ri naguo no wagithirire ri wiagitekio ni ndungata ya Ngai. What do you think about that? Arogi ri mangetua kuhoera muguruki ni ahonaga no ndahonaga ni thina ucio utransferagwo handu hangi. Okay. So they not thirite it is transferred to somebody else na koro mundu ucio no akoro honest gathina kau ari nako he mundu we nako umukonie mundu. Okay. Because mane maundu makiroho muguruki atoro thibitari kindu kia mbere ri cindano ria thecagwo ri ni akumutwa mild
kana kumugonia no ndanahona niguo tondu ona uguruki muingi nduninagwo ni ndawa ni ko press mundu ucio tu akamba kurita niguo uguruki muingi ukoragwo so spiritual oninagwo riu koguo he undu medical na he undu wa kiroho na mundu ndagagutihia ati ni aramenya maritwa maku diviners ni mamenyaga kuri andu mathomaga ajata the astrologers athomi oge ajata niguo turi ona guku thi koguo ri tia kwenda kuragurirwo ucio riu ni kuragurirwo ni kuragurirwo na thina nduthiraga yuturaga hau riu andu aingi ara mathondekaga micie na kwihoka ithito na ki ni mahenekaga makona ta he sawa ndigukwira he ngari ndahetwo na muikamba ucio athiete kwa mundu mugo akamuhoera akanyitia kamuthungu gakanyite and by the way Sunday no gathoma Mombatha the haria VOK niko tugathoma that's good gatwara ngeithi umageithie muno wacho ne fan ya program ino mageithie muno na nitumendete athoma kada witu eko riu ri riu mundu wothe urenda kwenda we na kuuri ungenda tuthome na karibu sana niguo ni magukurira thimu riu ngwira gate wahetwo ngari ni mukiria akanyita kamuthungu no ni kunaga ni athie kwa mundu mugori agakitonde kwa kaheo miti niguo akanyitia kamuthungu akamugorira ngari njeru nie ri ndaikarire ngari tondu ni ndeiguite ri andu wega uikaraga weiguite niguo Ngai arera Daudi Jehova no murithi wakwa niguo ndire kindu ingienda kwenda ni kuru muno uthi ukiendaga indo ciothe ti wega na rimwe Ngai ni atwarageria tukaga kuigua ngari ino ndaikarira ndonire kigaragara ati pio na hingurite maitho ndona kigaragara is a vision ngira mutumia wakwa ngari ino ni guturaga tumia kije tuthie tumia ndie tuguri kuhe arenda kuhe nigetha ndimuhoere kamuthungu gaka gatikamutige twanyitagia tumithungu na already ni athiete kwa kire ino yukite as a product yoraguri na nyingi riu arenda hoerwo ndakiguire cama ni akihoyagira andu ngirega Pastor Gunia a very good friend of mine niguo akiuga ni tatakasa ino yathire kumuna maguru mothe ahujagia na miti a very serious story Pastor Ogi riria Ngai arenda gukurathima ri niguo ndahuthagira umanagi there was a time na titene muno ndina ngari muthemba wa Fielder njega biu ngari njega KBT good car mundu umwe tu akinjigua mitambo-ini handu akinjira ng'ano ihano guo ni pilot ni akenagio ni nie na enda kungurira ngari ya kirathi one day ngiuma haha Rwaka ngikua mwari wa ithe witu njui ngimenya ni ngumuhe wira ngimira ni ri nyonete Ngai riu ni ndathi showroom twathi gucemania na mundu unyonaga na riu ni uri anjirire mutungatiri ukire na ngari njega ndiaiginoire ciugo icio na ne twatigana nake twathia Kiambu ri ngitonya showroom ara twacemanagia na mundu ucio ri roho wa Ngai akinjo kagikuike ni kiugo kiu ndena ngari njega I don't need another car niguo uyu urenda kugurira ngari njeru ri ndonete ngari ya ndena winayo ngimepark ngeterera mundu ucio okire na haraka uguo akinjira ndena ngari ino ya milioni 3 ni ndira gukugurira ino tigira uyu namba ngitigira mwanake etagwo John mwanake ucio akigurira thimu utuko kijira ngari iyo niyo ukwendaga na ndaigua ni ndenda kugurirwo no he mundu ungi ukumiendaga miohithie tende miohithie na ngiri 20 ndikarutwo guku ngimiro ucio tonu uragura ri mwire atume akindinde kai akijira ndinge mwira oguo ni tukuheteria mundu ucio gitume ithano twakinyanirira ithano ndiatumire no ni ndari na to confusion ora ndi muhoi Ngai na nikio andu matige gwikaga maundu na thiri niguo ati ndukwenda kwira mutumia waku ndukwenda kwira ciana ciaku you want to surprise them ukigura nginya tauni anniversary tower kuria ndamemerekagiria akanjira ngwendaga tuthie ni tondu ngari yo ndironire ni turenderio goro riu ndenda ku importera ngari tugitiganira ni ku import ngari no ndathi ndahoya roho mutheru akinjira ndigane na ngari yo haria ahurire thimu akinjira tugano tukahana ga true story ri ngimura you are bothering me very much I'm not interested in any car please waya ngari yo twarire mundu uri ungi urenda I don't need your car
niguo hau no twatiganire nake niguo I'd never made a mistake but he tundu turonania he kaundu gatari kega you see that niguo koguo ri andu ni matige indo cia tuku mundu ucio uragurira ngari niki na niguo ngwenda kuria niki why niguo kanirona ti uru mundu no decide gukurathima but ndagirirwo gugutindika agutwarithie kiundu nginya na ndikukonogia niguo stress yana na mundu wa gukurathima atakiri na rogano ru ruothe uria mundu mwacemania kia burodi ri oya iyo bishop na ni undathimaga muno yes andu ni marathima ona ni ndathimagwo muno indi mweke ujara kirenyaga rodi ri mundu gwitwo mugo arukire haria ndi akinjira pastor na warikia unyore haria fetoro-ini ndathi akinjira ndenda kumenya gwaku niguo na ngukuma thuna ngari ino twathi atiga ngari anjire ni yaku atire rogano rungi rwa go stress niguo so utana ni mituke niguo ungigajera kundu muikare mukiuma niguo murero ni mungenywa cai ni mungenyuire gacai ri ugwikaga atia ndukwendaga kuheo utana ni mituke niguo koguo ri andu ni moragia ati ingimenya atia ni Ngai ingimenya ati indo icio tinage there is that inner peace and the first voice belongs to the Lord niguo kwa gutikuga ndirauga no mateka exercise gifting ya kuheana it is very very important mundu ucio agaratia ithatha turoga atiriri mugayanage indo iria njega niguo na andu aria mamurathimaga that's why I appreciate so much ona he muiritu ndikugwetare twaria katonda njirite niguo uranjirire muthuri wake ni aroka Kenya na no ende andumire a gift niguo yamwira you're welcome niguo ona ni gift ni mandumagira muno ha ta iratu ri one mo size yaku ni mundu ni agukuria hodi cia size uguo maundu macio ti mo ri mundu ucio kiri arenda ri he kindu arenda kuma kuri we niguo tondu ni murathimaga niguo mundu ucio taru toyo uraheire lunch breakfast urenda kunjira no ndiganirwo ndungiriganirwo na twaria breakfast tondu ararongoreirie arauga ati rucine breakfast neni so my family was entertained mundu ucio kwa kurathimwo ate no nginya arathimwo muno kwanza na twarikia ndamera ati there is somebody who want to pray for this gentleman ndakwira mukamuhoera mundu ucio akarathimwo so giving ni njega na ni ngoma akofagia enda gukofia to saitani ti muheani no ni kuri makuheaga mena marongoreirie maundu na he handu ngwenda gukuria bishop tondu riu haha niho muno ndiku ici ri he handu wa gweta muiritu athiete kugira miti niguo ne mundu na kaundu kau gekuo muno yes airitu ni marathie hihi ni arenda muthuri wina mbia ni marahuthira njira iyo yes riu ri relationship ici tone cirarastire no kona mundu ni atongana ni athiri mwisho itikaraga to saitani ndari indo cia tuhu ni njamanitie na cases cia andu tacio ma connected to kuhitukira miti miti yo ni thiaga igathira yathira guthiaga ni thina mukwanjia guthumburana na kuragwo ni ukuragwo ala riu ri wendo nducaragiririo na njira iyo ni Ngai wikiraga wendo njireka gucemania na muiritu ni mutumia athiete akiheo miti ni ndagitari no yanyitagia tuthe handu agie muthuri ri ni wakwirire ni tuthuri tukuru tondu tu twina indo ona tita indo ni ndai muno aikirio riu ni ngui ecaragio ngui yari njangiri kundu na Arogi nikio mathiraga muno na ihi ngui yo ikaine ni njaganu itura rina yoragwo ikarutwo indo riu ni indo icio nicio neagwo and I'm talking things I know tikuigirira ngui yari njaganu yathinjwe karutarwo igongo na ngui indo icio nicio neagwo we riu kaharukwo ni roho wa ngui those things are workable as a point of contact that spirit igatonya thiini waku ya umaraya ni ya umaraya so Ngai ndari counterfeit because what the devil does is counterfeit kiria Ngai aheanaga ni original na kiria giothe kiumite kwi Ngai ni aturagia kiria giothe kiumite kwi Ngai ndaheanaga irathimo ciuma guthutha ni maithori the blessings of God death no sorrow Ngai ndagikuhe indo cokio sakayage whatever has come from God it will come to bring blessing to you and to benefit you no kiria kiumite gwi saitani ni gia gukuraga ni bait ya umurumirire
niguo na nagiriria gukona mbembe eni riu tondu Arogi mekwa ingiri na riu muthi ti Arogi metagwo Ndungata they have camouflaged riu matiretwa Arogi ni Ndungata ndi Ndungata ya Ngai na Ngai aranjirire ndanakwira ni urogi are mutumia werega kongora ngihunjia na hunjia kindorogo akenjira euma Misiri Limuru erwo ni Ndungata atware mai ma muthuri wake imia rimwe ate umaku kwa Ndungata ti kwa Murogi kwa Ndungata erwo atware mai imia riri ukuruta ko ti ugita imane nake ni are mundu riu ni ugire mite nigetha eteithagie nyumba. Why do Arogi use waste product? Nigo gotua toho. Okay. Ido ta dinoho. Those kind of waste. Ihuthikaga symbolically gukunina. Okay. Ugo ngirota na dinoho. It's dangerous, very dangerous. He muthuri turega kwa nake. Ngari yao yatithuragwo mundu akageteithia hau. Riu ni wega kumenya agiko ndui tiga kuopos niguo tiga kuopos taudu kana ni oi ni wamenya jaru mahuthagira flying toilet niki ni wamenya niki matagitukanagia to ni metigirite no marogwo makiui level yao iguru muno wiciragia andu acio makiinukana gukuruguru makuaga nginya materesi huthere niki na ite thina makoragwo naguo niguo makiui icio ni point of contact no ihuthike kumoha mathiaga nacio na muge koyo ni muge nikio amenyaga mburi na kamukwa ndage kunengere kamukwa ni gutiga because that's the point of contact ni ekuhara indo ni ihukaga ndogire kwendia mburi na kamukwa ni athia gure mukwa wake. Okay. Yes. Ona we ndwagirwo kurutaga indo gwaku atwara indo gwaku icio cina mwene ungiona mundurume akiruta indo gwake mucii ati tondu niwe muthuri niwe uga na niwe warehire ukendi uthiragira hau ni ma indo icio cina mwene ni ukendagio gaturithia mukaguo ngoro ate tondu niwe wa munengerire arore kiria ke mucie gitiende giatonya mucie ne giaku giatonya ungikinya level ya kwendagia iciko we broka wa iciko nona ni ciingiha muno iyo ni njira imwe ya guthira riu na iciko urendia ciko heke makire kwa ingi muno maumagira ginya tauni ekirite he mundu urenda iciko ndio arakwira ni cia muhindi na ni cia mukarendia na thani uranyita niguo ndikoguo kwi maundu twagirwo kwiruta no twirigurire niguo through mehia na careless living na ni oru gucogia thina niguo ni oru muno gucogia thina indo iria ci nyumba tiga kwendia niguo tia kwendia nguo ciaku cia mwiri that is a point of contact niguo ona muhunjio retia Thuruari ya Thini ri aretia mutumia akareherwo Thuruari ya Thini na mbica ri ucio ni muhunjia wako ti Thuruari ya Thini to omere heke gongona-ini cio ni Murogi we na mugioka muke mwenoi tondu Ngai ni endaga kuona ngoro cianyu mwenjaga we wikire tunguo mundu cio niki itu guthakira it's big joke cio ni roho muru kana muru ati agokinyange gitambaya ni ahoire gitambaya those nonsense don't ati ni ahoire gitambaya kwire kinyange iyo kinyange tiangari ihwa rira ndendo kahoe ihwa ria mwathani maita 70 ithe witore igoro retwa ria kuria mura maita 70 ndohoe wi nyumba wikirite ngui ande mangui njigo igarie yumire mwiri ndi urona toraheo to maundu twega twathinjo no ni ugo na ukihoya ukoro kinyangite mbaimbe kusimama katika neno tari muguruki ni andu ingi ni aguruki brother njirika kumira stage ugakora mundu atenathi kanitha na thuti ngimuria no acieterera kinjira marokete hwai marakagia mwaki wa misha kwena ndwe na ndogo mundu ucio no mwarie nake ringi nena thuti ati marakagia mwaki wa misha kwena ndwe na arobariririo gurire kwera nderire marokete hwai mundu uramenya mundu acha ari mundu tunakora stage era thuti ngicira no Ndungata tani recently njirika guthii haha uhiki na ikuru haria kuniste twetereire muhiki ri riu ndigukiuria muthuri na mundu nona ni mwana kiogo ngimuria ane maikara ni uria njuririe mwiri ndu urakinya Ngai ngimenya ni wanja koyo tutire hamwe tutire hamwe
Riria uronaga mundu akirugama akiuga ni akwenda guteka president na raini iri arari uhoro wa nyoka ari uhoro wa kiria kia fisi. That was not entertainment. Ni level iri bururi uri ni level Ndwene bathimaga bakamenya twina fuasi aya twina aya. That thing and I thank God because the church stood na makigwithia maroho macio thi. Niguo. Atiari hega. Atiari hega. Whoever supported that was not from God. No karigo atiriri. Maundu mamwe arauga hau ri. The entertaining, it is not entertaining. Niguo. Tigisa muti. Tigisa muti. Ndoliga drama ihana oguo we. Andu magakena mageciria ati ni ku entertain. Niguo. It's an altar that was being raised. And we thank God we pulled it down. Niguo. Na shaitani ageuka kunina andu okaga na githemba ta kindu okaga nyoka riu gietera shaitani oke nyoka ni amenyire ni mumui okaga ehananitie na muraika wa theri na nikio riu mukuru kuingiro igwa ni makanitha niguo nikuo shaitani ari ni ma etuite ndungata ndungata no ni shaitani abio this way you need to avoid some of these things na nikio andu ingithaitha sharia ndungata ukoro we rungu rwa ndungata niguo where you are in doubt ask niguo because you cannot live like that ndukanyarare kanitha and actually kira gitumita maundu ma mekika it's so prophetic ati mahinda macio tiga mwathani amakuhehithie Matthew 24 onaria mehandite no macoke na thutha niguo riu haria Ngai ari hatire mwionanio niguo haria Ngai ari ni hari uhuthu munene muno tondu wega wa Ngai oigana simplicity wega wa Ngai oiganagira kura kuhinyaru niguo maundu macio rona bring put a question mark. Okay, Mundu uyu urakwarĩria na ndarakuhe time wabi your reason ask a question mark. Okay, tondu riri kiugo giki discernment ri mundu no age kumenya ingigia atia roho wa kupambanua ti kugo na ithuĩ tukoretwo kiroho-ini ati tutire twacemania na challenges cia mundu kwenda gukoni because the right spirit ni koni. These are koni people, koni women. Niguo. He mutumia wangorire twina Bishop Arumas. Akiora twendogo muno na mundu ucio wa Ngai. Twageithia Arumas, Bishop Arumas. Niguo. Mutumia ucio agioka kinya gwakwa. Ni amenyaga ni ndenda guthie Ruraya na mundu atekaga ona kiriendaga. Mama matuheirie uhoro. Agituhe uhoro uria ngathie kuina kou nyone mbeca. Na ngathie kuina uhiki wake hau akahuragira andu ona ndi kwa ndungata iyo ero ne ndungata rathimitwo muno ni Ngai ona ndi gwake ni cai ndiraruga mutumia akwa ni mutana akiruga matumbe ndaiguire tha muno akirugirwo matumbe maguko ici hiku mugati akiria tomwiroreire iye muthiraria tutikuria ria ndamuvagaririe ndae na Volkswagen ngimukinya haria Ruiru post office atana uma akihurithia gathimu akiuga mbeca iria nyuma nacio cia guthii cia visa hena shot ya 5,000 na ni aranyonia mbia andu aya ni mari kinuhu ni mamenyaga mbeca iria nacio niguo mbeca icio 5,000 ciari cia kuriha nyumba ciari 55 ithano ngineana ndamunengere nari mundu uronekana mundu mutumia wina gitio niguo kuma konina dakika ta 5 uguo ngicira ndimuhurire samahani mteja bwana mbari hapatikani kwa sasa agithie na agithie gikora Aruma cingemwira mutumia uria ri ni agoni Aruma cianjiriria atiriri tigana nake niguo etagwo missing in action. I will never forget that. Ngimuria what is that akejera ndio ndaguthie Ruraya riu thina waku iha itikwenda we ndaguthie korwo ndwendaga no ngage gwitiria mbeca icio etagwo missing in action. Korwo ndwendaga no kungia tunjiru uguo andu nibatige kwenda mutige kwenda kwenda igano ni wega wa Ngai mugutunyu igano ni wega wa Ngai urenda niguo ona guthie kwa murogi akire kwenda urenda atakire kindu kingi niguo ni kwirite mutumia umwe guthii na haha Kitui athie kugira magika akiheo ni mundu mahuti akirwo watonya gwaku hure ndore 5 coke huhe ucoke marirwo ni mburi coke wariki ugucoke wigweta ritwa ria muthuri waku maita 7 akihura ndore akihuha riu agitwa kugweta muthuri agitonya niguo akiga maguti metha-ini gathenge gakimaria
Ugathekere ko karukirwo ni ngoma. Kama kora metoroga kamaroga kameme. Karire ngoma. Riu maundu ma ti mega andu marekanga. Andu ni macarie kiria kia mama carie Ngai niguo. He kabathi getagwo kanini kaseo. Gakorwo ha Machako gathiana kuu. Gagithie gathia gakuite kiria. Bitungi maingi muno niguo na tubuyu kaihurite uguo no gagicoka ni nguku iguru na warora nguku icio ni nguku itari cia kawaida ni nguku cia guthinjwo aca nguku bani ikirugutwo andu ni mamaka makarigwo ici ni cia muhirigo riku ni ndakona thie Machako riu ni ndoraga tumaundu ngatheka ni gatoni njue maundu niguo riu nguku icio gacoka kona mundu uria woka kugira ri ona ndungitikia niguo ti mundu ikara korogocho mundu arugamia Mercedes hau agekira nguku Mercedes ni yake we etagwo kanini kaseo gakari kau riu andu ni mamenye niki mareka niguo maundu macio ma nyamu cia githaka mburi nguru icio maraiga matigane nacio niguo na gutire igongona rigitheria mundu tiga igongona ria gaturume Jesu mwana wa Ngai niguo ona nyama ya ngamira na thakame yayo ndingitheria mehia maitu na mahitia maitu gutire mburi oneriku mburi kana ng'ondu ingitheria mehia maku waruta indo icio ni andu acio warugira mari no thaka makuohe makuohe biu mahuthire thumu gukuoha niguo utore utugugaga niguo tondu waregire kuigua Ngai there is a lot of witchcraft in the church, in the society. Andu othe riu mathinite marona the best thing ni kurogana Ngai ni atuteithie brother fiu ni atuteithie riu kanitha-ini wathii ukihoya tia kuhinga maitho hinguria maitho menya ni atia kurekwo niguo mundu uyu ukakumuitiria mai menya mai macio arutete ko ona uraitiririo mai niki tori banagi no kona andu maugiriirie ta ciana ni uraitiriria mai niki and you know what andu ingira mahiginikaga ri ti arume ni atumia riu mutumia ni akohota kuhingisha murume endi aya kere bino nikio mamba kunyita mutumia endi ukajitwo migwate nawe ugathi ukahingisha mundu ona hindi ya bara ri arume matakiuraga atumia matakiuraga gona ciana akirio meranagira miatu kuri ri ni ma ni kujitwo manyitagwo migwete ndangwira riu akora andu manyitirwo migwate riu maracarireria arume nigetha mamaneane niguo riu ri twatukania maundu maya tondu mo marerehe niguo na tabarire no itu tutiko tubangite kiria tukwaria very true tinde tutuheagwo gutire kindu kiega ta mucii wi ngwataniro Thaburi 133 niguo kari undu mwega atia andu aria me ngwataniro no ta maguta maharuni maitiririo mutwe-ini wake niguo magaikuruka nginya kanju-ini nginya nderu-ini riu ri mundu ni endaga ugetha ukona mucii wanyu wina thina niguo mutiraiguana mucemanagia hindi ya mathiko na no nginya mukarwa ne mundu ni arutaga igongona ugacaria mundu akahonokia mucii ucio wanyu niguo ona we no nduramakania kana we first born kana we rigithathi uhinguke maitho weherie nduma yako kwanyu and it's possible tondu ko gwe kindu Ngai akoragwo na bata nakio ni family niguo na family nyingi ni mathuraine muno njuragano nyingi cibezeitwo thiini wa family niguo na nikio sometimes ni wega Ngai agatuteithia Ngai akuhetwo indo ri tia gwiciria andu a family yanyu ate ni megukenio niwe matigukenio wahona humbira nda niguo ati urainũka na ngari ukona ng'ania gukite guku gutwikanira ni arangeire ngari njeru oye na nduma na uru nie he kundu ndathire kwa mbari citu ndina kibikibi kibikibi tu mundu mugima akira mami moroguo ri goko atohaga ta shamba ni ndo akibikibi agorire kibikibi nene tambarathia tuga guku mama ukaimanjiria ati ni gutuha na mundu uguthiete kumageithia niguo ugete gutuonia ciana uria cina rutangurwe kai hindu riu ni turikinya handu nginya ukaremwo ni guthii kwa andu anyu turi we wathia gikoro niguo maragukua ri andu acio magikinya kwaria ciugo cio ndui ni wiru makiaria ndeto icio ri na marera mamu wanyu ri uthire ndui ni gukuhurithania na gukumenithia ucio ni atongire na ndatuteithagia
tuonaga ta thomire kanitha wa ngoma wanyita yani bara niguo utamenyaga makuragia ki niguo youth bude ndirio ni foreigners ndirio ni ario ithe niguo nio mamuikagia irima ndakana rote ringi no Ngai ni arathimire Juthubu tondu ona uturo wake acoka kuhikia ahikirie Asonathu ni mwari wa Potiphas uyu ri Asonathu ri Juthubu agituika muthoniwa no menye Potiphas wife niwe waigireire Juthubu kigenyo kwenda gukoma nake utari urauga undu menya kwina rucio niguo okay Juthubu atuika prime minister ahikirie mwari wa Potiphas Asonathu ona ndi ndamenya niguo kuri aciara ri first born tondu muhirega wa Yahudi matuana maritwa ta Gikuyu meciragia egwita Jacobu ithe aciarire mwanake mwita Manathe okay uguo ni kuga Ngai ni atumite ndiganirwo ni thina wa nyumba itu Manase niguo then agiciara wake ri magiciria ni Ruben yogwitwo nde atuirwo niguo atuire mundu gwitwo Ephraim ni kuga twice fruitful ni theremete niguo that was a revelation na revelation yo ni yatumire Juthubu akagacira na karathimo niguo and he did something very powerful. He forgave his brothers niguo na ithe tondu ithe ni augite na ni erathiire I refuse to be comforted nginya ngona kaburi wa my son niguo imwana cia mukorire ikimurehererwa ikimwira dadi ino ni ngari kana nyamu irona ni tari hiti ona ino ni thakame no Jakubu ni augire ni no ngona kaburi wa mwana wakwa niguo na it came to pass very true tondu ni arehirwo na ikiona God is so amazing niguo na andu aria othe makubangagira guikia irima mundu abataraga nduma nigetha orote muno okay riu ni environment magukiretagira yako iroto ciaku ikinyanire okay ona utuika Juthubu he had no mentor ndari na mentor koguo na kiri arotaga no kumera meraga ndironire riwa na mweri cikinye na merira he would not have told them nima makirora no makiuga koguo nyoga tuikarira yo ndironire ikabu inge ikionori igekirwo that was a dream na riu iroto icio ciothe nicio ciaikirie Juthubu thina-ini even the family people matitokagirira ni tondu nitumahiteirie matukagirira ni tondu we have a dream okay na ni marona njata citu ni irashine SYMO ngwenda gukwira u the stars in heaven don't struggle to shine niguo because it is their nature na ithuĩ twĩ njata cia Ngai we ought not to struggle niguo ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ a gũcangarara niguo Isaiah 61 arise and shine for your glory has come niguo rivers don't struggle to flow it is their nature to flow niguo na rũĩ rwĩtagwo rũĩ to nĩ rũĩ ni rũĩ kũrĩa rũthiaga rũtihingagĩrĩrio marĩko marauga thĩinĩ wa thaburi 98 njũĩ nĩ ihũre hĩ niguo njũĩ acio irĩma nĩ ikene rĩu ithuĩ twĩ rũĩ rwa Ngai na mũndũ wa kũhingĩrĩria rũĩ rũgĩaga hinya wĩtagwo kinetic energy rũrĩa rũkamomoka but the first one is potential energy then kinetic energy rũkauma hau rwĩna thitima niguo and rũĩ rũtihakagwo gĩko rũikagia indo kando rũĩ rũtihĩngĩcagwo tondũ nĩ rũĩ kũrĩa rũthiaga koguo rĩ in the family setup tondũ tũtingĩeherania na kaba andũ anyuona marĩ oru gũkĩra andũ ene na nĩega I think God need to ground kiugo-inĩ nĩgetha tũhote kwĩ-deliver kuri accusation itari njega na mathitanga ma shaitani we need tuyohorithanie namo tondu kirathimo giaku githiini wa andu akwanyu na bado urumagwo ni andu aku kwanyu nio matumaga ukanyitwo ni kirumi taru nie ndacenjia ritwa ngita Shama one of my very first cousin itoe no ugi uguo athiria akiuga murage wa nduta ni aragorokire arikia college ya gawira iwere ita murio yesiragia ni maundu ma gukuraga ngoro niguo yesiragia ati mundu no auge Shama ni murio eke mundu batara guthama kwao niguo toro makuhuthie
Ifio. Eni. Matigutambura. Jesu da performire miracles kuri ari. Kuri aciareirwo. He never performed so many miracles. Bauga kahiga ka Juthufu. Niguo. Turonire ge kahi muthenya ungi. O ndake bakimwitaga kihi kioria. Matia mwita wa Juthufu. Kihi kia Maria. Sometimes mundu agigwitania na nyokwa ni gukunyarara. Etagwo contempt. Okay. Oyo murio wa boy. Egutwira atia. Nduyo na athuri aria metaga athuri makenda gukunyarara. Magwitithanagia na nyokwa gukunyararithia muicaka muyo. Okay. Uyu ni muicaka muyo. Okay. Akuroreti uguo geciria ni mundu urenda gukwira kiugo kina bata. Mwanake. Kwanyu niko. Na ni arakumenya. Wamutariria nyokwa etagwo atia. Ndagikuria thoguo. Nyokwa etagwo atia. Ugatukanira. Nyokwa umite ko. Juria ta jora ujokia. Ngicokie ngimuria no wakiuroria. Ndagikuria thoguo. Kana mamaguo. Niguo. Na ni aramenya. Ni gukunyarara. Niguo. Riu ni na nyokwa cirokaniragwo. Hatiri handu cirokanira. Riu koguo ri Ngai arotuteithia. Amen. Na tondu kwi mwaki ri. Mwaki uroka gucina andu ri. Niguo. Ni njue mwaki umwe. Uria ugacina andu. Okay. Na mwaki ucio niguo njuriire. Njuriire marakara ba Ngai. Uhoro uheanaga ri. Ndukanahitie unjuria ndi wa mwaki uriku. Miaki o marakia ndi ya kumanina. Na Ngai aromokirira na ni amokiriire. Ego no aya matumirwo nyenje ni kohoga ni kahaka. Cio mekuonora matari mona. Niguo. Ni Ngai urauga uguo. Na ni arathite. Niguo. O twitigire Ngai na tumuhe gitio. Ona tugicokagia rui mukaro ni tumenye. Kana ni kuroga turaroga andu. Kana ni kuonereria andu. Mathie kwi njira ya muoyo. Niguo. Na waigua biu urimo waku wakinya ndukwenda Jesu. Ndiona he muthuri na ni erega gwitwaretaga Jesu mukora. Kamwita mukora. Niguo. Tene atuhingecire. Ego kaigwa mundu mugima arogamete akauga ati ukurira atia. Ndithitiraga brother. Ningira guku ngago nduingira Ngai. Niguo. Njikaraga ngari-ini yakwa guo ngambatia gicicio ngarira na ndire muguthe. Niguo. Na tikurarira. Na tikuhuthio ngahotwo ni Ngai. Niguo. Wega wa Ngai ugatuma ndire. Na mundu utari wakinya level ya kuririo ni Ngai. Then withe kuraihu muno. Nima. Yona mundu ungi agatwira arugamite ogwo ati Ngai ni athugumaga. Andu makire itheru. Uyu na riu ni itheru rihana atia. Itheru riuru ringituma Ngai anine bururi. Anyway, riu ri Ngai arotuiguira tha. Amen. No riu kumakanagia na kuri ureretwo mithingi ureretwo. Niguo. Ni kondu etigirite Ngai. Niguo. Na kwa saitani ri andu ni makanagio matikahothe okondu wi. Ni makanagio. Ndi wahotha magongona macio ni meku backfire. Okay. Na ni makanagio uthikiriria uhoro wa Ngai. Na ni njui no ko ni tukwaria topic yo next time. Tukumiaria. Itiguo. Bishop gemahe namba riu. Niguo turi. Aya ne kuinuka. Ndakiona twathie biu muthi. Riu nyendithirie ithiramu aranta itu Eid Fitri ni sherehe nene muno muthenya wa rucio. Niguo. Kundu na kundu raigua pirawu ikinunga. Andu acio ni mehothaga muno. Okay. Eid Fitri. Eid Fitri. Ona bengi nyingi itigakwa ikiruta wira rucio na macukuru. Ni holiday nene we. Ucio ni holiday nene. Ya ndia. Nima. Ino ni ya ndia. Na kwihingura. Niguo. Ngai ni mwega. Na maundu ni megukoma mega. Amen. Koguo tumendithirie ni twina ithira mu matubuataga. Tabarire no. Ona ndi no mwe wenda gukaha muno na nikumure. Koguo we appreciate them very much. Niguo. Na makigea na indo na andu aria matehotete. Niguo. Namba ciakwa cia thimu ni 0723 24 1120. 0723 24 1120. Thank you so much Bishop. Yes. Na ona Ngai akurathime. Amen. Mwiroreri witu kana murata witu Ngai akurathime muno na nitukwendete muno. Thina mbere gutu support. May God bless you so much.